Bata wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũhe mweke aigithia gũcemania na aruna kuma sekta-inĩ ingĩ na oho kũhota gũthugunda njĩra nyandandũku cia gwĩka biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩgĩteithania na anyiti itemi angĩ ĩgomithanĩtie aigithia ya mwena wa Nyahururu itemi-inĩ rĩa kwarahũra meciria na gũthũrima mĩeke ĩrĩa ĩthondeketwo ya ũigithia makĩria sekta-inĩ ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda, kuona ĩno nĩ ĩmwe ya sekta iria ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo mũno makĩria nĩ andũ aingĩ. Nĩ twetĩkĩra gũka hamwe tũmenye tũkũgitĩra kaũndũ gaka na tũnyitĩre itemi rĩa thirikari iranyita ya kũhota gũthondeka mawatho ma kũgitĩra real estate, tondũ mĩgũnda no tũkũgũra, waki no tũgwaka, no tũrabatara policy cia kũgitĩra mũndũ ũroka kũgũra mũgũnda ũyũ kana mũndũ ũroka gwaka nyũmba ĩno. Sisi wa wonjoria ugendi na ũkũria wa thothaitĩ kaunti-inĩ ya Laikipia Biwott Tirop augĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa kũrehe aigithia ya hamwe na kũgĩa na mweke wa kũigithia taũni-inĩ iria irĩ mwena ũcio kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire tabarĩra cia gũcihumba riri. The businesses in Laikipia has grown from 14,000 in 2017. Now we are at 23,000. That is almost 100% growth. And the same line, the revenue we collect as a county has grown from 463 million in the year 2016-2017 to a whopping 840 the year that ended last year, June 2021. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aigithia arĩa twaranĩirie nao makiuga bata mũnene nĩ kũhota kwandandũra biacara ciao na kũmanyitithania na agũri. The next big agenda for this country is manufacturing, and I would want all of us to come together and support the Made in Kenya conversations. We buy the Made in Kenya products and we be very intentional about supporting what it is that we can create. No ona gũkĩrĩ ũguo amwe yao marateta nĩ mũtũrĩre kũritũha ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa indo cia gwaka, rĩu makĩenda thirikari ĩingĩre na gũthũrima thogora wa indo cia bata rĩngĩ. So I urge the government to check into even the prices of cement. As we speak right now, there is a big shortage of cement in Kenya. And if these construction materials, the taxes are zero latent, it means the cost of construction comes down. Oho marateta nĩ tũrĩa nĩmĩ arĩa makoretwo makĩhenia mũingĩ makĩria thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda na mĩako, ũndũ ũrĩa ũrahaka ndoro thũgũrĩ ĩno ya ũigithia wa mĩgũnda na buroti. Documentations iria ciothe mũndũ agĩkorwo akĩbatara kũgũra nyũmba kana kũgũra mũgũnda, tũrahoya government system ciao makorwo magĩcithondeka, tondũ most of the time nĩ gũkoragwo na delay rĩrĩa ũrageria gwĩka approvals kana rĩrĩa ũrageria gwĩka transfers, ũgakora nĩ cira take time, ũgakora kwĩna delays na client most of the time matihotaga ku understand. Atĩ ona mambĩrĩria kũigithia na kũinvest na gũkũ Laikipia West nĩ tondũ nĩ tũrona the degradation kana ũpungufu wa mazingira ũrĩa thiĩte ũthũkĩte, matũteithĩrĩrie mwena wa kĩanda atĩ moka kũinvest ona make sure nĩ mageria kũmenyerera mazingira, mahande mĩtĩ nĩgetha nginya nao mwena ũcio wa kĩanda andũ mahote kuona maĩ na gũteithĩka na rĩera rĩega. Marenda thirikari yambĩke mũtaratara mwega wa gũthũrima na kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ĩno itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũmenyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.